Ngatho nyingi muno muroreri wa Kameme TV rucine ruru ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ turenda kuingira thiini wa ndereti ya Sharauko ni njitagwo Ndung'wa Mburu gwitu ni Karatina na ti Karatina ya Mathira ni Karatina ya kuri uguo gicigo bunge kia Lari county 022 kwa baba yao kuria Kiambu kamwira tuthiete muno ri tondu nitwaria tuhutia cia Kiambu ni kwa korwo kuringana na riboti iria twakorwo tukinyitania ati kwagia na mutino wa barabara hari uguo barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru handu hegwitwo Swatch Place hau uguo ahituka handu hegwitwo eka ithano hau uguo he handu hagia na mutino wa barabara ukuruhanetie ngari ciganona angikorwo wina riboti o yothe iria ingikorwo gitwerethera hihi accident iyo yakorwo ikihanika ngari cigana kana kuri andu magurarite kana kuri andu makuite tafadhali twire namba na 2182 na nuthie Facebook twandikira nigetha tukorwo tukimenya maundu uria magiikarite na nigetha tukorwo tukimenyithia andu uria barabara iyo ikihana njokere ringi ni ati ni hakorwo hena mutino wa barabara ukuruhanetie ngari makiria ya igiri ari uguo hakuhi na Swatch Place iyo ni barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru tafadhali andu aria meria-ini yo ri twirei uria kurathie na mbere nigetha tukorwo tukimenyithia andu angi twi haha hari bathi ya guthana na rori hari mali na andu kenda makua gucio bana wangeciuke ni uge yo mali twi haha twina Lydia Jerry kuma kuria gwitu Kiambu twina mundu gwitwo Zack Kenothia wakiri kuma kuria Murang'a na twina Madam Chania kuma kuria gwitu mwena wa Thika ni turahaniria nao haha rucini ruru turenda kwaririria uhoro wigie kaundu karahanikire gwicieta thikũ igĩrĩ uguo thiru handu hegie mutumia wa mubunge mutumia kuria mwena wa Murang'a Sabina Chege na semina iho arakoretwo enayo no kamwira tukinyete hau ri ngatheti ya The Standard kana tathika mbere ndira twaririe kaundu gaka ndeka ithano tucoke tukeherere ngatheti ya The Standard kana tathika mbere kaugete teachers Moi girls rape was all fiction arimo na matongoretio ni Kenya Union of Kenya Union of Post Primary Education Teachers ni maugete ati report iria ciraheanwo kana kuringana na uthuthuria uria urekwo uhoro wigie gutuika ati he muiritu wahamirwo kuria thukuru wa Moi girls report icio iratuika ni fake na muiritu ucio ne thina uria wariho ndwari ati kwina mundu aumite na nja akaingira thukuru yari lesbianism kana akorirwo akiforcwo gukorwo aki-engage thini wa lesbianism ni aratake Madam Chan gweciria undu turaucokera no ra twaritie last time hingo ya undu uyu wekikire na if my memory ni rani serve right gwecirio haha ni ndagwete ngiuga ni wega muno mathukuru maitu ma aire twathuthuria maundu maingi muno marathi na mbere kana mathiaga na mbere na niguhoya muhera hari mundu agigwa taitarauga wega no nguga from a psychological part na ta mundu urutaga wira wa gutara airetu na kuma mathukuru ngurani na nie ta ni ndena list ya mathukuru maingi muno mairetu aradira na mathukuru na ciana ciao na juge lesbianism is real thini wa mathukuru maitu na ni maundu makorwo me maritu muno no maundu ma lesbianism matiumaga gate-ini ya thukuru matiumaga nja wa thukuru koguo aciari aingi matioi ate ciana ciao ni ciengajaga na maundu ma lesbianism to gutire mundu umeraga nayo thukuru egeka mahitia ta management magateki guilt iyo ate kwa thukuru kwina lesbianism mageciria wona maria na nja ni mekumenwo kare mekwecirio ringi matekatia matira instill discipline ya kwigana thini wa thukuru no dynamic ya lesbianism it is beyond principle wa thukuru arimu wa thukuru ona muciari koguo ni disorder ikoragwo need weather expertise hata gutaithia mwana na koguo aikondo undu to ni wekekete reke uthira politicizewo kwaja kwirwo ati no korwo he mbeca cira exchange hands rege mundu urawekio guo aroherwo kana arahithanio reke to take seriously mitugura ihappen githini wa mathukuru maitu ma boys ona ma girls ria marika tondu handu tutamenyaga ta ministry kana ta thukuru ati hingura mwana urathi thukuru e form 1 ena miaka 13 na miaka 14 athi na mbere by the time mwana wakinya form 4 ni ena miaka 18 na miaka 17 o ni mundu mugima completely
na mĩrĩ nĩ cenjagia hormonally ora mũrĩ ũrathi na mbere koguo ũndũ ũyũ nĩ ndikũrorwo wega no tigakuo na njĩra ya itherũ agĩkorwo hena ũhoro wa lesbianism moi girls nĩ matige gwĩtigĩra teo mena guilt nĩ tũteithie ciana citũ cia airĩtu iria ciĩ mathukuru-inĩ. Nyita ngathĩti ya The Standard uthome rugano rũrũ na uthome arimũ nĩkĩ marauga ndũmegwĩtwo KUPPET na investigation iria ciekirwo thĩinĩ wa thukuru ĩyo na maumĩrĩra ma investigation icio ucoke uthome maũndũ marĩa marakĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 4 ũhoro wĩgiĩ Moi Girls. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ gũkorwo tũrenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ tũrenda gũkorwo tukĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrakorirwo ũkĩhanĩka kana kaũndũ karakorirwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Murang'a. Mũtumia mũmbunge Sabina Chege nĩ arakorirwo akĩhold mũcemanio kana nĩ akorirwo na kĩũngano na kĩũngano gĩkĩ kĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ athuri na ũrĩa makoragwo hihi makĩheo kana makiumo itĩo thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Reke twambe twĩrorere riboti ĩno kamũira tũmĩarĩrĩirie. Nĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa kĩratabanĩtio taũni-inĩ ya Kangema kũrĩa makĩria ma arũme 1,000 marekinyĩtie nĩguo kũheo kĩrĩra gĩa kwĩrũgamia ta athuri na itugĩ cia mĩciĩ yao. Mwarimũ Kamau wa Warũĩ nĩ ũmwe wa arũme arĩa marekinyĩtie gũkũ na ũrĩa ũrekĩrire mũkonde atĩ nĩ ma arũme nĩ morire mĩciĩ. Mũndũrũme nĩ akoretwo eherete ithenya rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgamĩte ũgathiĩ ũgakora akorwo nĩ mwana wa kahĩĩ ũrĩa athiĩte areretwo ndakoretwo areretwo ũndũ akĩũĩ aroro yake kana ta mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikarĩte atĩa na atumia merwo ngingo ndĩrĩ yakĩra kĩongo tondũ rĩu atumia mahanire nĩo matũikarĩire na no magacira tondũ mũndũrũme nĩwe wombirwo nĩ Ngai. Bishop JJ Gĩtahi nĩ orotete atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria mwena wa Murang'a nĩ maũndũ marĩ na magigi gũkũ akiuga atĩ atumia a Murang'a macokereire mĩthaiga na maũndũ ma ũgo. Nĩ twahota kũgĩa na kwarĩria athuri ũhoro wa gũcokia rũĩ mũkaro twahota kwĩra mũndũrũme gĩtũmi gĩake kũmbwo nĩ Ngai tondũ wĩra ũrĩa twaruta mũnene nĩ gũcokia mũndũrũme wĩra-inĩ na gũcokia kũrangĩra-inĩ kĩrĩa gĩgĩake na position yake ta mũndũrũme. Mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege nĩwe ũratabanĩtie kĩgomano gĩkĩ gĩa kũhonokia athuri akiuga nĩ ma Murang'a kũrĩ na mbu. Maũndũ mamwe maroneka marĩ makũragana ma mĩtugo ĩngĩraiguĩka ya magigi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũrahoya Ngai mũno roho ũcio wehere kaunti-inĩ itũ ya Murang'a na tũcokie riri wa Murang'a harĩa tũrĩte ũrĩ. Wanjiru nĩ arutĩte mũkana kũrĩ endia a njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia akiuga nĩo mahĩngĩcĩte athuri na gĩkĩro kĩnene. Ndĩrenda kwĩra andũ arĩa marendia ndawa chemist-inĩ nĩ tũĩ na nĩ tũracimenya rĩu na marĩtwa ndawa iria irendio tarĩ ndawa iria cigũragwo cia over the counter tũrenda kũmera thikũ ciao nĩ ndare. Nĩ eranĩire atĩ semina ta ĩno ya athuri ĩgũkorwo ĩgĩtabanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge mwena wa Murang'a ĩrĩ ta njĩra ya kũhonokia athuri kumana na mĩnyororo ya ũkombo wa atumia ao. Kwerirwo atĩ handũ harĩ mũthuri hatitangagwo maĩ no rĩu gũkũ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na makĩria Murang'a mũthuri ũcio atuĩkĩte kanyarare ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũgĩe na ciũngano cia kunanĩra njũng'wana nĩgetha mamenya nĩ ha matereire ikinya magĩcokia rũĩ mũkaro. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Namba ya thimũ nĩ 0774 kana 6 kana 7 kana 0735 tũraeria ũhoro wĩgiĩ athuri a rũrĩrĩ gũkorwo hihi nĩ maraikarĩrwo nĩ atumia ao kana gũkorwo atĩ nĩ maragĩrwo gĩtĩo. Thĩna ũcio umĩte nako na tũngĩkorwo tũkĩũtatua kana solution yao ĩngĩkorwo nĩ kĩ. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya solution itũ nĩ kĩ. Lydia he mũthuri wĩ hau wauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩrĩ yagarara mũtwe na nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩrĩ yagarara mũtwe. No nĩ ũkuona ta atumia a Gĩkũyũ maikarĩire athuri ao. Well, ũrĩa ngwamba kuga nĩ atĩ mwana wa kairĩtu rĩ nĩ ara empower when it comes to finances na maũndũ ta macio. Koguo rĩ mũndũrũme ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya angĩona mũtumia na mbeca onaga ta aragararwo
naturally ri mutumia angithie atuike ati ni aratuika ena mbeca ta nyingi gukira muthuri ri athuri ni mekwenda ku advise wo ati wona mutumia ona mbeca ri rekei mutumia tigagai gukorwo mwina thina ucio munene tondu ni uria njui ta mutumia mbeca cia mutumia itithiana kuja cirotetaga within the family ungirora atumia ingi aria tiga aria tungiuga macohi naki mutumia nomo mutumia wa kawaida mutumia uremenya ni hinya muno mutumia oe ciringi yake athia agurire mundurume soda na hauja uguo ni that is uguo niguo ndikitie ku observe koguo ri wona mundurume mutumia ni undu wa tubesha tutu kumenyerera ri ti ati ona ni nyingi akoragwo nacio no ni undu wa kumenyerera kiria ena kio ri na agagitungata wega ri mundurume nake thina wake ni umwe ciingira haha muhuko aigua ta iramuria agikinya handu he no ngugurira gacai gukuona mundurume ona ni tuge ona tari uthiete ina social place mundu ni agutumanira soda na nginya ndumui tondu ni ta mbeca irio iramwika tereke njarie ma ni cararuku yusi ni ta iramugia riu weri tubesha twaku na ngoguo ri na twa mutumiaga amenyerera ri nona riu hau hagakorwo hena problem tondu riu mundurume ariona mutumia ni aramuira na aramuira niki ni tondu wina mbia wira no ukaga andu ona taru ciana miciini mwana angikorwo ena mbia nyingi ukira muciari ona we as a brother in that family onaga mami anga ni mendete ngania ti kumenda ni kuona ni uria mena mbia jamba ya rurire yes ni tuikarirwo acha na Kenya birire kuga atiriri kiugo na kikirari Murang'a gwitu ri very good first of all ndiko ni ndoragio maito wa county kana wa Njiro agretete atumia amateithie amere mundurume gukorwo ni arauma nja wa mucii ti hindi ambiriria gutuikaga atiriri muthuri ura raheo gitio gwake na akainamirirwo na ndiroiga na mwiri ati a man who is being submitted on mundurenyihirio na akaheo gitio ndangima mucii no na ngithio guo ni umire njira gatagati manwari coka na mugate na ni ricoka na gitio na ni ricoka na wendo na ndangirehera mutumia mirimo tayo rareho ni gacamba kau karaturikia maratari mundurume wa Murang'a ti muikarire these are challenges that are normal economically na nie ndirona bata wa mutumia mama wa county gwita athuri amere uri athuri maikaraga handu ha gwita atumia amere uri atumia maikaraga mena athuri it was completely misplaced na niugo nigo ingiuga however economically uguo Lydia aroiga ri muiritu ni rathia gite na hinya and it must come that we ririkana tugikura baba wanyu na mamu wanyu muikarire wa wari atia your father was the home bank kibiriti murenda baba wanyu sukari murenda baba wanyu sube murenda baba wanyu mbeca cia nyumba baba wanyu naturally you become a king na ke mamu wanyu ni complete housewife wira wake ni kuruga guthambia twana kurora nguo kana ni ndumuku kurora kana kihini gicanurire thuru ari ya thukuru na gutura mucie wigitwo hamwe ni tucui kurera tucui mathagu-ini ni gutuiga naguo wira wa njamba wari wa kweheria magogo na kina mathina kurehe irio ririkana tugikura na sister citu ni twathire thukuru equally no mami witu ni ma sacrifice agwo brother cigathome hindi itu gutiathire uguo we wathire thukuru mwana wanyu kwagithie we ugithie high school mwana wanyu kwagithie mukaigana nao ugitwo high school agithie sorry university okorwo ndetiro university ri ni aratwarirwo parallel okorwo ndatwarirwo parallel ri ni araheirwo kothi so naturally this is a woman with a pass ena kiondo kia mbeca pass ni kuga ni arethukumira tu wagura kaire tutakau mwahikania ri ugiuka thaa 11 ri ukiuma nyumba 6 arauma 6 tondu ena wira haya ugicoka mukirikia wira 5 hamwe ri we agacoka nyumba uguo toiga mutumia ure menya no menye acio mare menya ti aingi tondu arenda ugithie kunyua ukihura mo wajiro nake akahura nake akahura mo wajiro erega ainuke kinunga muthuri na we no rainuka kinunga muthuri take koguo njuge atiriri muthuri ti muikarire na ningwenda huthire platform ino gukwira atiriri ndungu tondu we mona akahitanie please turorete haria twari 1980 campaign ya girl child which is very good yekirwo riu turorete gwika campaign ya boy child na ni hoax mundurume undu wa mbere uri warutaga wari wa guciarithia arume no maraciarithia niki kiurite thiini wa arume chania niki kiurite thiini wa arume kira kiurite thiini wa arume ni misplaced perceptions ndina gikoyo ngiuga atia mawoni
nĩ mawoni mahugu kana mena mũhugu yo na niĩ nĩ ndeganaga na ũhoro ũcio nani wakuga atĩ arume nĩ ikarĩre kana boy child anga nĩ mũtiganĩrie kana nĩ ekĩte tondũ twathi na mbere na perception icio na cio nginya cikorwo nginya nĩ atongoria nicio cirahĩngĩca bũrũri na cikahĩngĩca mũtũrĩre nginya ona arĩa marero makeigua guo na tiguo kũrĩ niĩ reke njuge ũndũ ũmwe ũhoro wa kũra kwa mĩciĩ na ndĩrario ta mũtarani wa maũndũ megiĩ mĩikarĩre ya mũciĩ professionally with a lot of experience ngwenda kuga atumia nĩ manyitĩrĩre mĩciĩ na njugaga ũguo atumia makacoka kũnjĩra atĩ madam nĩ ũtũhũraga mũno tondũ nĩ ũhoro wa ma mũthuri eiguaga eta mũthuri nĩ tondũ ũrĩa akoragwo wake mũciĩ mũtumia ekinyĩte nekĩte ona ithuĩ tũtuĩkaga tũ empowered na tondũ nĩ ũhoro wa mawĩyara tondũ niĩ ndĩna mũcara na mbeca ciakwa na maũndũ makwa no ndakinya mũciĩ ũtũgwo Zaki arauga mwana njĩre gũtirĩ kĩndũ aikorwo baba wao hau na nĩ ũhoro wa ndĩna mbeca kĩbeti-inĩ njĩraga uliza dad itisha dad hiyo pesa ya maziwa tatireta hiyo kibeti yangu rĩu nĩ wona mũthuri ũcio nĩ ekũmenya atĩ mũtumia ũyũ nĩ aramenya gũkũ nĩ mũthu nĩ niĩ kĩongo togo mũthuri ũcio auga haha atĩ atumia mamenye ngigwe ĩtĩhĩtũkaga mũtwe ũcio nĩ ũhoro wa ma na gũtirĩ hingo atĩ empowerment ĩkarehe kana ĩcenjie culture ona wathiĩ America ona wathiĩ Europe mũthuri akoragwo aro mũthuri tũtige kũhenania atĩ he empowerment ĩgakĩra kĩ ĩgakĩra ĩrĩa ĩngĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga atumia wakinya ũhoro wa ũtarani wa mĩciĩ nĩ mambe mataro arĩ o mbere nĩ mambe mataro arĩ o kĩ arĩ o mbere tondũ atumia nĩo meraga mũthuri coka ũkũ uma na mũthuri ũcio ndauma mbũri-inĩ kana ng'ombe-inĩ auma andũ-inĩ koguo arĩcoka kũrĩa kĩ o kũrĩa uma koguo atumia nĩ manyitĩrĩre mĩciĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa maitũ wa kaunti wa Murang'a na mũcemanio ũcio wake arekire no ningĩ athuri nĩ matige gũtuo kana matige kuonio ta mahũthĩtio nĩ atumia tondũ atumia hara tũkinyĩte nĩ hara level ya mũikarĩre ĩkinyĩte thĩinĩ wa thĩ ng'ima na empowerment nĩ yagĩrĩire nĩkĩo nginya ciana tũrathomithia ciothe ũndũ ũmwe athuri nao nĩ matige gwĩtĩkĩra perception iyo nĩ maregane nayo biũ atĩ nĩ maikarĩre kwĩna njũragano nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ti ũndũ twarĩrĩirie miaka mĩigana ona we andũ ũkaigua mũthuri nĩ oraga mũtumia wake nĩ oraga ciana ciake nake acoka eyũraga thutha ũcio thĩna ũcio ũngĩkorwo ũstemete kana ũngĩkorwo kĩhumo kĩaguo nĩkĩ nĩ mũkuona ta hihi ũngĩkorwo umĩte kuma hahe kuona ta arume marairwo kana gũkorwo arume ta Agĩkũyũ matarehota well ingĩcoka thutha tu hanini ũguo tũkwaragia niĩ ũrĩa ingĩra arume take responsibility ta mũndũrũme rugama ta mũndũrũme tondu ta riu uria Madam Chania auga atiriri wona watumana iria gutire ri ringi wire muthuri gutire na iria ri mwana thia mwire enda gwambie mama yako si ndio acoke kwi mamu amwire hinderwo ki kwaguo ri haga responsibility ya mundu ona kaba mundurume ete mutumia kandoko ndai na mbia amwire ndiuma na mbeca umuthi gombera kana negera igana riu negere mwana wakagure iri no riu men matwikete atiriri ni mararekereria ni kurekereria responsibility akona atiriri mutumia uyu ena mbeca na weri mundurume gutiri hindi agirwo gukorwa akihitha mbia in the family tondu ni urenda gutwika the king koguo undu wa mbere men ni magirwo gukorwo me responsible no na ni responsibility ona kaba wihithanie na mutumia okorwo nduri nacio for real na nie njugaga ati he muthuri twarutaga wira nake tene anjiraga reke ngwire Lydia nie ni undu wa mathina maria makoragwo na micii nie na norimu wakwa tondu ngwita orimu nona tubesha tuhea guku nie ndicikagira bahasha na karatathi karia sainire guku wabici ati ucio niguo mushara ngathi nako nginya mucie tondu aikara Nairobi no mutumia egicagi agathi na mbia icio akanengera mutumia cio theu akamwira o niguo mushara mutumia oya mbia icio ri ne kuigwa wega number 1 ni ukufeel nona rege icio ciuma ngiri ta 10 mutumia ucio ahota kuhurithira ngiri ta 30 in that family no gutiri ukamenya tondu muthuri arehire mushara wothe anengera mutumia
ndikuga ati athuri maneage nage but it is a ungenda kwehereria thina wenda kwehereria anjiraga wona ndanengera mutumia ri ndamwiraga riu ni ngucoka Nairobi na ni ndirenda fare mutumia agacoka bahasa-ini ria kaneka ndira uguo niguo kwagiriire muthuri athie akahoe mutumia wake fare uguo no no niki ndirauga atiriri if you want to be a wise man na nigetha mutumia atigage kuona atiriri mundu uyu atwaraga kumbia tondu let me tell you angikorwo he kiuria atumia meyuragia mbeca cia ng'ania ithiaga ku na wona wakinya hau ri okorwo ni wenda kweheria mathina-ini macio mothe and you are transparent na ni wenda family yaku ithi na mbere na gitio ri mutumia ucio na wari murehera ngiri icio 10 ndirakwira mbura egutumira ngiri 30 no mureheire 10 na gutire mundu ukamenya Getombe tuwe thimu tuigue kana arume ni megwitikira ndeto eno. Good morning. Ameme TV. Oro waku? Elda Kirofi no acoka ni ngatho muno ni gutuhurira thimu rucini rwaku ruhana atia brother? Wega muno nderetite no ndung'o wa mburu cio ingiaga kwaria unjitikiria tongoria cio ni ndamarutira ngobio no korwo ndirĩ nayo ndung'o Togeithika. Tondu horo ni mwega. Na ndung'o ri nini ngwambirira na gũcongratulate athuri othe handũ marũma nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga ndĩmatongoretie tondũ nĩ tũkĩrutaga wĩra mũnene mũno na Ngai agagĩtũteithia tũgagĩthiĩ tũkĩhotete gũkĩruta njoke njuge nĩ wega ndung'o wa mbũrũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gũkorwo wĩ mũthuri ũgakorwo ũkĩmenya mũciĩ ũcio nĩ waku na gĩtĩo kĩrĩa rĩngĩ tũngĩenda atumia matũhe no twambire ithuĩ twĩhe ithuĩ twakorwo nĩ twehe gĩtĩo nĩ twahota gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra mũciĩ ũrĩa maandĩko maugĩte ngwĩciria ndung'o wa mbũrũ gĩtĩo nĩkĩo gĩkwĩrehe na haha hangĩ twacoka tũkerwo wĩra ũrĩa mũnene tũkoragwo tũhetwo nĩ wa kwenda atumia aitũ na mũtumia tũngĩaga kũmwenda wĩra nake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa gũtwathĩkĩra no hareme tondũ rĩu niĩ batiĩ nyambie ndĩmuonie wendo nake njathĩkĩre nacio ciana citũ citũgae kũringana na noguo tũreka ũguo no nyende kũgweta njuge ndung'o wa mbũrũ reke athuri harĩa tũngĩkorwo tũkĩona mũndũ nĩ atereire makinya na akona rĩngĩ weakness ĩyo nĩ akoretwo atekũhingia etĩkĩre kũmĩhingia ndung'o na athuri arĩa makoretwo rĩngĩ nĩ manyua njohi mũno makariganĩrwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ mũciĩ ndung'o wa mbũrũ ngwete kiugo njuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩwe wĩmanĩnjaga na ona ũngĩmanĩnjwo nĩ mũndũ ũngĩ ndung'o wa mbũrũ mũtiĩtinda na mũndũ ũcio kuma rũcinĩ nginya ũtukũ gwaku no we wĩ wika nĩ ũkũhota kwĩmanĩnja ũmenye tũmaũndũ twakwa ngũtũbanga no na hote kũinũka mũciĩ wakwa ndĩna thayũ ũguo no ndĩmere arĩa manyuaga matigeterere atĩ ngavana oke atũninĩre njohi kana tũke tũninĩrwo njohi nĩ kanitha kana tũke tũninĩrwo njohi nĩ atongoria arĩa angĩ mũndũrũme we mwene nĩwe abatiĩ amenye eninĩre we mwene maundu maya mangĩ magĩũka ma thirikari makorera mwene nĩ ahotire kwĩrũgamia magũrũ make ndung'o. Thengio mũno Msanii Kirofi nĩ ũndũ wa Elda Kirofi nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Haya ũcio nĩ Elda Kirofi kuma kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ nĩke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ngarana ũhoro wa rũcinĩ. Tũgwanya brother ina oru arĩa haha Thĩka no kwega. Thĩka no kwega no heho. Ndũkĩngeithĩrie Shafi hau na Madam Chania na Madam ũyũ ũngĩ. Togeithika. Mwega tũmũthikĩrĩirie mũno kĩroko gĩkaĩ. Na rĩu niĩ ingĩra direct. Niĩ nguga ũhoro wa rĩngĩ atumia rĩngĩ kwagaga gũtĩa athuri rĩ. Nĩ gũkoragwo rĩngĩ mũtumia ũcio mbeca iria we areyonera ciake rĩ araigĩra na mwena wake no rĩu mũthuri akeragwo cia mũthuri nĩ citũ no cia mũtumia nĩ ciakwa rĩu ũkonaga hĩndĩ ciothe mwĩhau mũhurũkĩte hau rĩ mwanake rĩetia nĩwe ũrakorwo na hingo rĩngĩ mũtumia na ciringi ciake eigĩire no ũmenye we mũthuri wĩna ngiri 20 na mũtumia na ngiri 1 mũtumia hana tena ngiri 50 tondũ ciake kũhũthĩra kahora no we ciaku no ithire nginya na thikũ igĩrĩ icio 20 rĩu nĩ ingiuga ũhoro athuri kwagĩrwo gĩtĩo nĩ magĩirwo tondũ watethwo no ũngĩtũma nginya mwana wĩra tiga gũtinda ũkĩmwĩra rĩngĩ ĩndũ nginya rĩngĩ maũndũ nginya ma mĩciĩ kũhagũka nĩ rĩngĩ mũthuri nĩ agĩirwo kahinda ga kwĩraga nginya mwana kaũndũ
tondu ringi muthuri urathie kugweta kaundu ukerutigana nake ni kiriu iki sasa riu ukona nginya maundu mathi mahagukite mucii muthuri agathie atiganeirie maundu make tondu wa mbere kiugo kiria athie kugweta gikahurĩrĩrwo iguru riu ugakora uguo ndiri na ringi na uge ciana na riu cikurora hoguo we no ritwa muthuri kuu wetu riu ukona maundu maingi marahaguka ni kwagirwo gitio no ona ikiaria horo wa kaunti riu ajira acigeri angirehete atumia uguo bwana Shaki arauga tondu acio nio makuĩte mũrigo na kũherera. Aya thengi mũno Ndung'u wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Acio nio angirehetirie andũ tuta makarwo. Aya nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Gĩa na mũthenya mwega mũno wa Nyambura wĩna umithio. Ngetue thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Ũhoro atia bro? Gũtirĩ na ũru ũhoro waku? Nĩ gatheri ndĩgĩthuoĩ. Nĩ nguga atĩrĩrĩ. Nderetio nĩ njega. No rĩu rĩ athome anga nĩ twaingĩririe guoya mũno. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ mũndũ nĩgetha mũtumia wake metĩkĩranĩre matige kũiguanagĩra guoya kwĩra ta cuici rĩ kĩrĩa wathũkũma ũkaigĩre metha igũrũ one kĩrĩa wathũkũma na kĩrĩa athũkũma mũkona kĩrĩa mũndũ enakĩ nĩ kĩ nĩgetha mĩciĩ ĩthiĩ na mbere no ti kwĩithanagĩra. Ina muthenya mwega no geithia atarania acio. Geithia muno andu a Githumo mundu gwitwo Gatheri na ugie na muthenya mwega muno. Ona ingi taguo. Ngetuthie kuria mwena wa Naikuru na kuo ndiraigua ni turahurirwo thimu kuma na kuu. Good morning Kameme TV. Alo ohoro wanyu. Turiaga muno ohoro waku. Njĩtagwo Bobo ndago correct madam ya udemwire ecisha bodrome ageni ne ika. Madam wao ate mũndũrũme nĩ generous mũno nĩ mbeca ciake atangĩnine ika mbeca cia mũndũrũme ndangĩnine ika no nginya cihũthĩrwo nĩ rũrĩrĩ ndũngĩnina ona ũngĩenda na nĩ kwenda gũkorektia athuri ndĩmere ona makĩhũthagĩra indo ciao matigatuĩke andũ a kũnyua mũno nĩ maranyua mũno athuri na nĩ makorekti matige kũnyua nĩ maranyua mũno na to mũhaka marĩrio athuri nĩ macanũke mũtwe mashanuke mutona ndakena ndiye ndahura thimũ rĩngĩ na ndakena nĩ kuona rasta ndageithia rasta tuhuragire thimũ kaingĩ ma Bobo nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwaranĩria geithia rasta ũcio geithia rasta thank you boss ũcio tagwo Bobo na kũrĩa mwena wa Naikuru thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ ndiũke na twĩna thimũ ĩngĩ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6 6 athuri nĩ maragĩrwo gĩtĩo nĩ atumia ao thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana rĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩkorekti ũndũ ũcio hau nĩho tuma tuma harĩa hegiĩ mbeca mũndũrũme gũkorwo akĩnengerana Lydia aheanire proposal auga mũndũrũme athiĩ wathũkũma ciringi 5,000 iria wathũkũma ũgoka ũkaigĩrĩra metha-inĩ ũguo ũkanengera mũtumia ũkamwĩra he fare wenda thayũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ngũrora na njĩra ĩno nĩ kũrĩa andũ mekaga ũguo and they have very happy homes tondu uguo waiga ri na igukwira horo wa mari twari horo wa materu we tungimaha nawe ri tuthie na hari tugugithie ni tugithiaga nawe ri ithu tikuhuthira ta ngiri kana makiria tunyuite gacai na ki kandathi uguo ni tuge ngiri imwe ri imuhuko wakwa ri it is a useless money na imuhuko waku ni useless tondu murire na ndungu na Zack unginengera Chania no negere Lydia ngiri imwe eke ngure horo wa mona herie to na to daipa na kiuge na ciana ta ici ciana nene kindu kia mbere ni kire gutari mucii I know abe atengerere tukari turegire wabe uthire abe atengerere gachumbe ni akugura kamucere ona nitwari atiriri eke njuge example njega ingiko ngima airport ngithie Rimuru ri ngirete bypass ire ya Rwakari kuma airport guko uguo na ngiri ri ni undu wa mbere ingeba gukadukuru kamaki icindie kabaru no nginya na ngurugama ni gukora mundu ndukiniwekere nake ucuba igiri no mutumia aguthie arore handu harendio grocery I know agure matunda agure tukabici acoke athio guo ri one ihwa handu kana kamuti agure athicigo nyumba na indo cia nyumba kugo ngiri imwe muhuko wa mutumia ri ni no ihunie nda inya wiki imwe
no ngiri ĩmwe thĩinĩ wa mũndũrũme no ĩhũnie arũme a wiki ĩmwe mũthenya ũmwe koguo nĩ ciora. Let's be honest. Ciringi ngiri ĩmwe mũhuko rĩ tũngiuga gũcikwĩra injĩrĩ equalize ngiri ĩmwe thĩinĩ wa kĩmondo ya mũtumia rĩ handbag ngiri ĩmwe thĩinĩ wa mũtumia ũraumagara rĩ no irute wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ ngiri 10 cio thĩinĩ wa mũthuri tondũ ciake nĩ cia gũkĩrĩa na arata. Na njuge atĩrĩrĩ mwana tũkĩhũthĩra mbeca citũ ũguo rĩ gũtirĩ handũ tũteaga ĩko ya kũmũrĩka ciringi na ĩrĩa ĩngĩ gũtirĩ handũ mũndũ ahũthagĩra mbeca tarĩ na interest ta mũndũrũme kaba ngwĩre ũhoro wa koguo na mũtikarakarage ũngĩona ngĩhũthĩra ngiri 3 tondũ tarĩ reke ngwĩre nĩma mamu wanyu ũngĩmũtwara handũ mũkarĩe kĩndũ gũkũ Nairobi ũndũ wa mbere njĩraga anake na athuri please ũrĩhe oima mwĩre magweterere harĩa nja tondũ no ũthiĩ ũgũrĩre mamu wanyu gĩkombe gĩa chai aigue ruo 200 acoke reherwo croissant ya 290 koguo we arĩa 490 na croissant ĩrona tarĩ indathi na indathi riuma kĩbaũ gĩcagi nĩguo ũngĩthiĩ ũrĩhe 490 akĩonaga nĩkũigua ruo mũno ũcio cai no agũcokio kana areke kuma kũu nginya mũcokerie mbeca enda kwĩra mamu tajetere harĩa njũkĩ arakwĩra nĩ ũrahũthĩra mbeca ũũ tondũ arona 490 na ugaga ni 50 cia 150 ngai githĩ cukari matigana rĩa 20 kilo ĩrĩ kilo goko nĩ nyugo mĩeri ĩrĩ na kaici ciana nĩ ciaitangire rĩmwe mwanyo kwambia gũthũka mũtwe tondũ nĩ ũrona mbeca nĩ kũra irora no ũguo tiguo tũrĩciragia mũciĩ wa athuri. However ũhoro wa responsibility na gĩtĩo rĩ guo ndũng'ũ ndamba ndarĩba atĩ mama makuma cania gũthiĩ nginya Mathioya gũcoka kuma Abade gũikũrũka nginya Makũyũ mũndũrũme wothe wĩ Mũrang'a mũndũrũme wothe wĩ Mũrang'a ndarabatara mataro ma mũtumia ndarabatara mataro responsibility nĩ tũtekio mwanake ũrĩa tira na kibikibi rĩ tigai kumena mbeca no cianyiha ũguo twoiga ũkiuma rĩ tigĩra mũtumia 200 tondũ nĩ mekũgũra kĩndũ ũrĩkora mũciĩ ũrĩrĩa hwainĩ na kamũcere responsibility nĩ kĩndũ gĩa bata na kĩo gĩtĩo gĩũka atĩrĩrĩ gũtĩagwo wĩtĩĩte ndeke tũtĩkĩre ũguo mũtumia ndangĩgũtĩa agĩkorwo wĩra waku no kũmũitagĩrĩria maĩ mahehu mũtumia ndangĩgũtĩa agĩkorwo wĩra waku no kũmũrumaga mũtumia ndangĩgũtĩa agĩkorwo wĩra waku no kũmũhũthia na kũmuonia matharau muonie kawendo kanini na kũinũka na gĩthwiti gĩa kũmumunya hwainĩ gwenda gũsupport Redia na ũgĩtwĩraga harĩa rũrũ ĩrĩa tondũ he mũndũ ũgwo ũhoro wĩgiĩ njohi akauga nĩ tũnyuire mũno wĩingĩrĩre ndenda ũnyitithanie maũndũ macio mothe ũnyitithanĩtie nginya effect ĩrĩa njohi ĩkoretwo nayo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ithuĩ twĩ ta athuri gwenda gũsupport Redia na ku expound ũndũ ũcio wake wa kũigĩrĩra mbeca metha-inĩ pase te literally atĩ ogu arauga na nĩ mwĩra maita maingĩ andũ arũme arĩa maiguana na atumia ao meragwo nĩ aikarire kana nĩ marathwo nĩ athuri ĩyo ti narrative ĩkoragwo ĩkĩextendwo nĩ atumia no gacoka ũkona ona arũme nĩ maugagu no gacoka ũkona atĩ families icio ona cio cithiaga na mbere wega kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa statement ĩyo ya Redia mũno makĩria nĩ communication na communication yoyaga thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ atĩ niĩ rĩ ta mũthuri waku rĩ mũcara wakwa nĩ 10,000 thĩinĩ wa mũcara ũyũ wa 10,000 rĩ nĩ harutagwo kĩna NSSF NHIF pay as you want ũgatigĩra mbeca cigana kĩ cigana ũũ nĩkĩ tũtarĩ nyũmba nĩ kũrĩha nyũmba nĩ visi ya mwana nĩ ũno priority nĩkĩ nĩno mbaca nĩ eno ĩna 7,000 nĩkĩ tũgwĩka tũhote kũhingia maũndũ macio tũgetera hau hangi ĩyo communication yo gũtarĩ fiũ kabisa nĩnyonaga arũme aingĩ makĩrigwo atĩrĩ ndĩrathiĩ kũigĩra mbaca ndũrero wĩigĩre mbaca metha-inĩ pase ũrero ũthiĩ ũtarĩrie ũrĩa mũgwĩka maũndũ na in most cases kũrĩa mũtumia nake ona ndarĩ wĩra nĩ ngĩrĩ housewife nake mũtumia ũrĩa wĩra rĩ nake akarehe make no rĩu ũkoraga na reke itwaragie ũhoro wa ma ũkoraga athuri aingĩ na mũno Agĩkũyũ ona ũngĩmwĩra mũtumia wake aheagwo mbeca cigana harĩa arutaga wĩra ndoĩ tondũ niĩ ndikwenda mbeca cia mũtumia wanyita ndikwenda gwĩkĩrwo maũndũ nĩ mũtumia wakwa ningĩ mũtumia no anjũrie mbeca iria ndĩnacio koguo wakora nginya mũtingĩhe mbeca cianyu hamwe mũhote gwĩteithia yes ona ũgakora atumia aingĩ marathiĩ na mbere makĩria tondũ ona mbeca ciao citiroka mũciĩ nĩ gũsave marasave na maũndũ mangĩ tondũ nake mũthuri ndaracokanĩrĩria mũciĩ hamwe ũhoro wa njohi naguo na nĩ njugaga maita maingĩ na nĩ ngenaga mũno kana ndirakena mũno na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari itũ ya gatagatĩ tena twarĩ na mũcemanio wa regional commissioner kũrĩa mwena wa Thika na nĩ ndirakena sensitization ĩyo tondũ tũrarĩria athuri na atumia o hamwe na ũhoro wa njohi twarĩgia ũhoro wa njohi cia ibango tukaga kwaria ũhoro wa njohi in totality tondũ ona njohi ĩno ĩngĩ hingwĩra waumĩra wĩra ũrarora o ya kĩrabu Zack ũmwe ũrarora wa kĩrabu Zack mbeca icio ũguo mũragweta 1,000 ti gũcoka ĩracoka
Nwanyita ni kuhuthika irahuthika. No do investment. Kwa ndungota ku invest na mucuba wa njohi ati singo ciothe ukenda biashara no gia muthimu karirie kirabu-ini to nginya. Na niĩ nĩ njenda kuheana kamuhiano ka njohi na mundu wetagwo Njenga wa Karume ndamukoreria mahinda manini muno ndagimara ndi mundu muhima. Njenga wa Karume angiakwega tucemanie haria Windsor twarĩrĩrie ũndũ fulani no heago cuba agweta rĩtwa cuba nwanyita Njenga angiakorire unyite cuba igĩrĩ ya kere nĩ ũkwĩrĩhĩra tondũ wakwĩrire cuba ndenakwĩra mĩcuba aikorwo mundu ta Njenga wa Karume ndangĩrĩha mĩcuba ĩrĩ ya njohi kĩrabu-rĩ, who are you? Tareke tuthome feedback kuma kuri andu aria matwandikiire kuria Facebook na SMSs tono turathi na mbere na gukorwo tukinyita ndumiriri ici. He mundu wi haha ugite athuri mambirie guikarirwo na kurumio ni atumia o riria matigire kwihoka Ngai na kuhingia maathani make. Ucio aringite pointi. Aya. Ucio etagwo Sir Nixon Mburu. Oyo ngenda ugite ritwa riake ni ririku. Maneno iliharibika pale wanawake walienda mkutano Beijing. Beijing ni atunia maundu. Beijing na nitoko explain Beijing declaration ni kuga atia. Aya tuthie na mbere na guthoma SMS ici. Sami kuma Gakoigo nake akauga maragwa muthuri uria uikarirwo ni muka no uria kiguta o ta uguo Zak oiga atumia nio maragĩrĩire nĩ gũtarwo thirikari rĩcirie athuri onao atumia nĩ matige kuhuthia athuri. Acio nĩ Sami kuma kũrĩa Gakoigo. Ũyũ ndaugĩte rĩtwa rĩake etagwo atia athuri matikaragĩrwo no arume nĩ maikaragĩrwo na muthuri nĩ responsible arume nĩ maingĩre ndundu cia athuri. Mũtwĩra kana point hiyo nayo hihi no korwo no igiteithĩrĩrie arume aitu. Charles Ireri wa Shamata akavuga nima athuri maikaragĩrwo biũ ahiki aya acone maitho nĩ mbaka moyo muno gutune athuri na muthuri aingira thĩinĩ wa gĩterenge yeye kuisha na kuma hau nĩ kwĩrwo arĩragwo. Alright, sini SMS tuthie Facebook rĩu. Willy Machocho akauga athuri ni maagire kwihoka family ciao ugathie ukanyua ugoka gwitia ngima na sukuma bure kabisa. Ni aria Zaki augire wanafaa kutwangwa makofi. David deneri alito hade tuge David Amhad akauga atiriri nikuhikia Maslay Queen, that's the reason. Twajiriria na handu cia athuri tukirikagiriria. Nidaiguire andu a PCA maugire micamanio no ya athuri andu a PCA matigathiaga micamanio yo ni tondu ni marathie kunywa njohi. Ni ukuona ta kwagirire gukoragwo kwina ndundu cia athuri Lydia na ndundu icio cia athuri no wagirire gukorwo agitongoria. Well, uguo mauga kwina arume na athuri the difference inamenya wega no uria ingiuga ni ati ndundu ya athuri ti njuru. Tariu ni nyonago na makanitha-ini ni gukoragwo na men's fellowship nona arume magacemania hamwe no ni kuri ndundu cia athuri ingigutea no gukorwo kuri arume athuri gwiciria uria mundu ucio akugeria kuga athuri ni andu aria responsible no arume ni aria don't cares, they are just all over. Angikorwo niguo kuri ndundu cia athuri anaguo guthia kuga mundurume wothe wina male features na genitalia ucio mundurume, that's a man. No muthuri ena character tofauti. Koguo ri ona ni no nguga atiriri ndundu cia athuri ni very important na wega wa ndundu icio cia athuri ni ikoragwo na matikoragwo merikare imwe gwiciria ni gukoragwo na athuri aria akurakuru na let me tell you mundu kana henio ni mundu mburu mundu akuraga na ugi ukaga na ukuru. Me, that is what I have realized. Tayu ndeciragia ndi mugi muno no maundu maria menyete at this age ti maundu amenyete when I was younger. Koguo ri young men ni matuge gutua ni maramenya muno. They must seek advice from these men. Ona wona maria akuru uguo ri na makirite uguo ri no akorwo na muthuri ona ndari mbeca no wisdom area angikuhe akwire atumia maikaragwo na uguo it will be very different. Tariu uria ndoe 10 years ago ti uria njui tha ici guikarania na muthuri. Ndikara ni understand. Koguo ri okorwo ndundu icio cia thuri cina stages cia thuri ri it is very important. Na wacio akuru uria urakura niguo thia na ugi
maheage aya maroka marakama kana maraingira ndundu-inĩ cio cia athuri makamaheaga advice. Yeah. Chania uhoro wigie ndundu cia athuri ndĩrenda tũrĩkie. Gwĩciria mbũrũ ndaigua ta ũmũtũme. Niĩ reke njuge one thing, no mũthĩ ndirĩ mũteti, ũmũthĩ ndĩ mũtarani. One thing as a psychologist, nĩ tũgĩaga mĩhaka fulani na gwĩtĩkĩra maũndũ o mothe nĩ tondũ wa kũringana na experiences na maũndũ marĩa tũĩ mamwe nĩ mahĩngĩcanaga. Ũhoro wa ndundu cia athuri nĩ njega angĩkorwo cirathiĩ gũcirĩra ũndũ ũgũtuĩka positive. No reke njuge nĩ ndĩ thĩna na ndundu cia athuri, ndikũhitha tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ tondũ nĩ maũndũ njaragia wazi. Angĩkorwo ndundu ya athuri yathio no nginya thiĩ kanyuo njohi, hau nĩho thĩna niũ hau nĩ ndĩ thĩna naho. Na ngwĩciria hau noho PCA thĩna ũragĩũkĩra. Na tondũ nĩ twendaga gũtua atĩ iyo na kanitha-inĩ rĩ kuna athuri manyuaga njohi, reke tũtigane nacio tũrĩa manyuaga njohi, reke tũnyitĩrĩre ũhoro wa maharĩa ũkoragwo. Ũhoro wa ndundu cia athuri na ũhoro wa kũnyua njohi, tondũ niĩ ndingĩra mwana wakwa ndĩmwĩrĩre atĩ ndundu ya athuri nĩ njega thiĩ akanyue njohi. Koguo hau nĩho maũndũ mokaga makahĩngĩca. Kuuga maũndũ merĩ tu. Nĩ tũrĩkie. Tũkĩrĩkia maũndũ merĩ tu. Wa mbere, mũciĩ wa Nahagũka, na gĩkĩ nĩ kiugo gĩakwa kũrĩ atumia. Mũciĩ wa Nahagũka victim nĩ maita matatũ. Ruo runene muno na thĩna mũnene ũringaga twana. Mũndũ wa kerĩ ũringagwo nĩ mũtumia, mũndũ wa gatatũ ũringagwo nĩ mũthuri. No akene mũthuri ekũnene tondũ no agũrane na agĩe ciana ingĩ, no mũtumia ndangĩcokia ciana nda agethe ingĩ na itingĩgia ruo kũrĩa. Koguo mĩciĩ yagĩa thĩna, mũtumia nyitĩrĩra tu ũmĩrĩrie wĩke maũndũ mothe atĩ ona Ngai angĩũka no one nĩ ũrageretie na ũgĩgakinya hau Ngai nĩ agũkorwo agũteithia. Mĩciĩ nĩ ya atumia, athuri tũkaga tu kũmĩrora. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, mũciĩ ndũkae kuga mũthuri wako na muona hau kwasa nĩkĩ tongoiyo mũno no andĩke list ya competition no we nĩ ũciĩ waku. Ũndũ wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ athuri, njohi ti njũru njuge ũguo atĩ tondũ nĩranyua athuri-inĩ, moderation nĩkĩo kiugo. Na ũrĩa ũrauga ũguo ndanyuaga. Ndinyua njohi no nĩ njuge atĩrĩrĩ, tũtingĩkondemu njohi atĩ tondũ athuri nĩ maranyua ciama-inĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ kĩama atĩ ndundu ĩrera athuri gũtirĩ mũtumia angĩkwĩra mũtumia no tao atĩ gũkũ atĩ wĩra we ũrerwo mũtumia no akwĩre mũtumia mbere nĩ cũcũ, wa kerĩ nĩ mami, wa gatatũ nĩ mũtumia wakwa, na wa kana nĩ maindo. Atumia ciana rĩ matingĩaga ũndũ mangĩkwĩra na nĩndacokera cũcũ wanyu ndangĩaga ũndũ angĩkwĩra. Twĩtĩkanie twambĩrĩrie ngwamba kuga arĩa atĩ marĩrĩtie mũthuri, cũcũ wanyu ndangĩaga ũndũ angĩkwĩra, mami wanyu ndangĩaga ũndũ angĩkwĩra, your wife ndangĩaga ũndũ angĩkwĩra. Ona botige na mũtumia boĩkĩra mwana mwarĩguo botige mwarĩguo ndangĩaga ũndũ angĩkwĩra, mwarĩ ndangĩaga ũndũ angĩkwĩra. Tũkoragwo tũtaragĩte atumia itũ. Koguo rĩ handũ hothe haragĩa mwanake akĩrwo atĩ gũtirĩ ũndũ mũtumia angĩkwĩra ndũkerwo nĩ atumia, kũu nĩ kũrorora. Mathaa maitũ nĩ mathira zaka. Nĩndakena nĩngĩ aragia kaũndũ no nĩ kĩega. Koguo rĩ rekei tũnyitĩrĩre mĩciĩ tondũ thirikari ĩgĩthira na mĩciĩ ĩkĩgwa na bũrũri ũkĩgwa wambagia family is a basic unit of society. Thank you muno sana. Thank you bro. Nĩũndũ wa kũroka. Asante sana. Lydia, asante sana. Mathaa maitũ nĩ mathira, poleni nĩ ũndũ wa kũmũtengeria. Nawe mwĩroreri ngũcokeria ngatho mũno. Athuri mũtiakaigua ndeto icio. Werwo mũndũ athiĩ manyitana na mũtumia wake maranĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.